10,000 no ũnengerio ciĩ ta bonus. Ũrĩa ũreka nĩ kũingĩra harĩa thĩinĩ wa thimũ yaku, ũgekĩra ciringi 99 kũrĩ paybill 1317171, he account nĩ mũrandĩka ndemwa K, na ũgekĩra ciringi ciaku 99, ngakũnengereria ciringi 300,000, ciringi 100,000 kana ciringi 10,000 ciĩ ta bonus. Nĩ 137171, ndemwa nĩ K, na ũgekĩra ciringi ciaku 99, ngakũnengereria ciringi 300,000, ciringi 100,000 kana ciringi 10,000 ta bonus, waikara ũgĩkĩnengagĩrĩrio. Koguo geria mũnyaka waku, you never know kana nĩwe ũgũkorwo ũkĩrĩ mũhotani thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Kahinda gatarĩ kũraihu nĩ ngũkĩnengeria mũhotani witũ mbeca ciake. Na tũgĩgĩthiaga na mbere, ngũmenyithie ciĩgia Thika Institute of Business Studies, arĩa marakũngũĩra mĩaka 20 ya ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Thika Institute of Business Studies nĩ college wĩhotanĩire thĩinĩ wa sector ya technical education, kũrĩa marathomithia makĩria ma kothi 90 iria nĩ accredited, na nĩ kothi ta hospitality, business, IT, fashion na interior design, social work na community health, hairdressing, beauty therapy, engineering, mass communication and journalism na driving classes. Lecturers at Thika Institute of Business Studies na nĩ qualified, na indo cia gũthomithia nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩguo makahota kũheana gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Thiĩ wĩyandĩkithie ũmũthĩ, ihinda rĩrĩ mena January 2024 intake. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, no ũmandĩkĩre email kũgerera info@tibs.ac.ke, info@tibs tibs.ac.ke, kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0715 06 72 72, 0715 06 72 72 kana 0793 68 4897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Ũgakorwo ũgĩgĩtwara we wĩ mũrutwo, ũgagĩthiĩ kũu, ũgagĩkorwo ũgĩkĩgĩa na mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Tũgagĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, na angĩkorwo mũhotani witũ akĩrĩ ho, nĩ ihinda rĩega ndĩmũnengererie cekeri ciake, either 100,000 kana ciringi 300,000. Atũma 99, ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi 100,000, ciringi 300,000 kana bonus ya ciringi 10,000. Daniel Mbugua nĩwe mũhotani wa ciringi 100,000, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ wega ndĩkĩmũnengererie cekeri ciake nĩgetha akorwo akĩrĩ mũhotani. Daniel, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ, Mbugua? Niĩ ndĩ mwena wa Makongo, Thika. Atĩ kũ? Makongeni ya Thika. Makongeni kũhana atĩa? Gũthiĩ na ũru, no kũgerangia. No kũgeria mageria nomo mahota. Ma. Kũu wĩhang'agia na mũthemba gani? Eh? Kũu wĩhang'agia atĩa? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga? Oh, ndĩhang'agia na mũkawa. O mũkawa? Ĩ, ndokire gatene. Andũ no nginya marĩ, koguo ũkĩrire tene? Njũkĩrire tene nyambe ndemahe cai na mandathi. Nĩguo. Eh. Na ũgakĩgeria mũnyaka waku harĩa thĩinĩ wa 137171. Ĩ, ũngĩmarugagĩra mandathi ngamwĩrorera. Aha. Eh. Nĩwe wehotanĩra ciringi 100,000, mbeca baribari. Ui, rũcinĩ rũkũ. Yes. Na time Ngai nĩ andirikana gũthiĩ. Very early in the morning. Rũcinĩ. Nĩguo. Ĩ, na Ngai nĩ andirikana mũthenya o. Nĩguo. Ndacokia ngatho mũno. Na ũgĩtinde wega na ũkĩgĩa na mũthenya mwega. God bless you, Kameme. Asante. Haya. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo gũkĩhotanĩra mbeca ciake ciringi 100,000. Ririkana onawe no ũkorwo wĩ mũhotani either wa 100,000 kana 300,000. Tũtanagĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, nĩ wega ndĩkĩtambũre andũ erĩ kana atatũ. Ngwĩra nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa ũkwaranĩria na ithuĩ. Mũndũ ũgwĩtwo MC Kadida Peter wĩ kũrĩa mwena wa Kiambu taũni, good morning. Ibrahim Ndung'u onawe wĩ kũrĩa mwena wa Kĩnarĩ ũkaiga wĩ kuo mũno makĩria. Geithĩka. Ruth Karani wĩ kũrĩa Kamae Gatinga-inĩ, nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa wa Nyandarua wĩ harĩa Nyamatamu Butchery Ruiru OJ tuned in. Mary Hector wĩ Kĩamwangi kĩa Mũri Gaturi, nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Waithera Generator wĩ kũrĩa mwena wa Doha Qatar, na Philip Kamau wa Zima onawe wĩ harĩa mwena wa One Can Stage ya Nduthi ũkaiga tũrĩ hamwe mũno makĩria. Elijah Kimani ũkaiga ũkĩarahũrĩrwo. Ngũnjiri wa Generation Furniture, Furniture Mart Nyeri Sheiks Justin Favor Darling Lucy Muthoni mwarĩri wa Ngarĩ wa Gĩthi wa Kĩmara comedian Niki wa Mũtitũ na andũ othe magĩikare thĩinĩ wa mũtambo na Sami wa Naivasha nayo kĩrĩ kuo. Magi Karu wĩ kũrĩa Jabini na mũndũ ũgwĩtwo Budget Mwangi wĩ kũrĩa Kahuro, Kahuro sub county Kĩagũthũ Budget Hotel na John Tesuzi Boy na wĩ kuo, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. Ikereka nĩ rĩa kayũ ka rũrĩrĩ, nĩgetha tũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa na atongoria na ateti arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa studio citũ. Nĩ tũrĩ na Eric Rwanda gĩkinya mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti, nĩ tũrĩ na Kimani Mwangi onake akĩrĩ o gũkũ, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrika na njĩra rĩu ya ũriku ciĩgiĩ ũteti, ciĩgiĩ ũtongoria. Ririkana nĩ wega tũgaikara tũgĩteretaga, tondũ ngwĩraga bũrũri ũyũ nĩ witũ na nginya mũndũ wothe no nginya akorwo agĩkĩnyita itemi. Nĩ njũĩ nĩ twagĩtema twakĩona marĩa magĩkĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ũteti, na no ũrathiĩ na mbere na kũhiũhia ciande ũteti wa thirikari nene kũrĩa national na ona wa gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Koguo nĩ maũndũ nĩ maingĩ tũngĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wamo. Koguo kwa ihinda rĩrĩ ngũnengereria mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo Mwaro athiĩ na mbere na gũkorwo agĩtũtirithia ikereka-inĩ rĩa Kayũ ka Rũrĩrĩ, nawe ũgakĩnyitanĩra na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook ũgatũikĩria mũhũa waku nĩgetha tũgakĩmenya tũkĩrĩ o hamwe. Niĩ mwarĩ wa Ng'ethĩ ndithiĩte haraya no ndĩcokereria nĩguo tũthiĩ na mbere na gũtereta. Ririkana ũmũthĩ kũrĩ Wednesday tũroraga mĩciĩ itũ, relationship na maũndũ mau mothe. No kwa ihinda rĩrĩ nengerie mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo Mwaro athiĩ na mbere na gũtũtirithia. Ngakũria na njĩra ya gĩtĩo ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. Oya, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ. Kau getagwo nonsense mwarĩ wa Ng'ethe nĩ kairĩtu ga kũrĩa mwena wa Runda. Ĩĩ, na nĩ wega mũno makĩria tũcokererie mwena ũna nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩarĩra ndereti, tũkorwo tũkĩaria maũndũ merĩ matatũ megemainie na ũteti o ũndũ ũmwe na ũtongoria wa bũrũri ũyũ. O toguo korwo agĩkũmenyithia nĩ atĩ twĩna Eric Ragalo, na nĩ mũndũ wa baba, na kũrĩa kwa baba nakuo ndĩraigua kũrakana mwaki. Tondũ rĩu ningĩ anga Joho nĩ arenda kũranga na kĩ. Okay, na twĩna Kimani wa Mwangi kuma kũrĩa Moro Nairobi, nĩ wĩra gũgĩetha indo, koguo nakuo kũrĩa kwa Mount Kenya ndĩraigua nakuo bado maũndũ nĩ makanĩte nginya hĩndĩ ya Kingpin arokire arakĩhoreria maũndũ. Okay, reke tũkĩaranĩrie nĩ amu nĩ kwenda no ti gũgĩtua cira. Ngwĩraga kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kworire tene. Reke tũkĩmenye nĩ atĩa kũrathiĩ, tũmenye harĩa maũndũ mahĩtanĩire, ĩ kana rũĩ rwakĩũrĩire mũkaro, na nĩ atĩa tũgwĩka twĩkũ. By the way, ona tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ keki ya bũrũri, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũtongoria, ũteti, ithuĩ nĩ kĩĩ twĩ nakĩo? Ndĩrora Daily Nation ngona Mudavadi we nĩ arĩire gĩake oro tene. Ithuĩ rĩ twatha gwakiuma ta mũthikacũwe. Okay, karibuni sana. Thank you. Eric, nyambe ngũnengererie mwaro ũyũ nĩgetha tionanĩte mwaka ũyũ. Ĩĩ, tũtionanĩte, ndiĩrĩga gũkũ. Ĩĩ, na nĩ ngwenda ngeithie eroreri harĩa marũmĩte, ngwanjia na arĩa me kũrĩa diaspora, njokanya mtounadi uchiunadi, happy new year. Wan kaka meme mondo walos gi jo Kenya wang'e kaka wanyalo loso Kenya wani. Reke rĩu njoke kũndũ gũgwĩtwo kuma diaspora, mũndũ nĩ acokaga kũndũ gũgwĩtwo roko. Andũ aitũ Agĩkũyũ, mũrĩ ega harĩa hothe mwarũma? Twĩ haha nĩgetha tũterete tũkĩrora ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere, na mũno mũno tũgĩtetere tũkĩmenye ithuĩ ta rũruka rwa Gĩkũyũ gitũ kĩha, tondũ Nĩ nyonete maũndũ nĩ mathire makĩgarũra maendeleo marĩa marĩ moke. Ĩ nĩwamenya brother, kwĩ irio igĩrĩ ũngĩrĩa ũtekũraga kĩndũ, ũkĩ na iria. Na nĩkĩo kugagwo kwa Ngai gũkoragwo kwĩna kĩ? Tũkarĩa ũkĩ na kĩ? Na iria. Na iria. Tondũ ũkĩ ndũngĩũraga ngi, kĩrĩa, ti ngi, sorry, kĩrĩa, Njũkĩ. Njũkĩ. Na iria to nginya ũrage ng'o? Ng'ombe. Ng'ombe kana mbũri, ona kana kĩndũ gĩgĩtwo kamo. Iria rĩũkaga naturally. No irio ici ingĩ no nginya ũrage. Ona nyeni no nginya ũtinangie, ũcine. No ũkĩ na nyama nĩ, I mean, ũkĩ na kĩrĩa na iria nĩ natural. Koguo merĩirwo ũkĩ na iria kũrĩa Mount Kenya, no nyonaga ta marehagĩrwo mĩnyonyo na ikuĩtwo nĩ ngi theri, na nĩ mambĩtie gũteta mũno kũrĩa irĩma-inĩ. No ndĩrenda kuga nĩ matetange tondũ niĩ kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa, nĩ kwaga gũthikĩrĩria mũnene wao. Koguo mwana angĩaga gũthikĩrĩria nyina na ithe, hakorwo nĩ agũkorwo na thĩna maica-inĩ nguo itarũke, andũ angĩ nĩ gũkena makenaga makoiga ĩ inderagwo, akaga kũigua. Rĩu matwarĩtwo kũndũ gwĩtagwo, ũngĩthiĩ Mwea he thukuru ĩtagwo Approved hau ĩtagwo atĩa? Ũthiĩte na haha Mwea ĩtagwo, ndariganĩrwo rĩtwa rĩu. Rĩu Agĩkũyũ me handũ hetagwo Approved School. Mende macoke kana mathũke biũ. No nĩ ngũmera atĩ Ndĩndĩ ndangĩtuĩka mũnene wao, Gachagua ndangĩtuĩka mũnene wao, Ruto nĩ kĩroto. Tondũ ndaigua wauga atĩ kingpin. Kingpin wakwa wa Mount Kenya tondũ kũu nĩkuo ndĩ ona ndĩ mũmera. Nĩ mũgathe Muigai wa Kenyatta, hatirĩ ũngĩ. Koguo tũtige kũrota. Ruto ona nĩ wa ruka rũngĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũngiuma na kũrĩa oke atuĩke kingpin wanyu. No anga mũrigĩtwo mũno kana mũgathũka hakiri. Sorry. Aya. Naigua Kimani Eric. Korwo atĩa Kimani? Niĩ ndirĩ na ũru. Eric ngeragia ũrĩa ambaga kwaria kĩmera. Niĩ nawe tũtigagwo twa buroti. Ithuĩ kana ithuĩ tũracukwo. Menya kana ithuĩ kana ithuĩ tũrerwo waciĩta njũkarango karandũ. Njoka nyanam. Ona gwitũ nĩ tũrĩ Njoka kĩndũ nyanam nĩ kuga ona atĩrĩrĩ. gwitũ nĩ tũrĩ kĩndũ gĩkuhĩrĩirie hau ithuĩ Njoka tugaga nyanam nĩ njũranago. kuga atĩ ciana cia mũtumia wa kũrĩa kĩanda njũĩ-inĩ na kĩrĩa ĩni. Oh, ithuĩ rĩu gwitũ tũmetaga njũranago. Ũngĩtũma kĩoro ithuĩ nĩ tũkuga njũranago nawe ũrigwo Ũrigwo nĩkĩ? ũrigwo nĩ kĩoro ithuĩ twauga. Good, thank you mũno Bwana Maina nĩ gũgĩtwĩta gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Tũcokerie ngatho mũno Kameme TV nĩ gũtũhe chance na ndĩkĩgeithie andũ a kũrĩa gwitũ Molo na ndĩkĩmere nĩ ngatho nyingĩ ona nĩ gũgĩkorwo me mĩtambo-inĩ magĩtwĩrorera. Ndĩmere maikare o hau matigathiĩ nĩguo twarie iria itũkoniĩ twĩ ta rũrĩrĩ na tũkĩmenye ũrĩa bũrũri ũgĩikarĩte na mbara itũ iria irũagwo icio ũraigua Mount Kenya tondũ siasa cianoka siasa no nginya ihũrwo na nĩ njugaga ateti marekwo marute wĩra ũrĩa ateti marutaga ta ũrĩa twarekire ahunjia marute wĩra ũrĩa ahunjia marutaga, arimũ marute wĩra ũrĩa arimũ marutaga, o mũndũ arĩ wĩra wake. Mũteti auma mbunge kuma Tuesday nginya Thursday no nginya akorwo akĩhũra ũteti tondũ ũcio nĩguo wĩra wake. Na ningĩ gũkĩaria ti gũkiuga Gĩkũyũ tugaga mbara mbara ya athuri tũtitemaga na rũhiũ tũtemaga na mĩario. Reke andũ marie. Ĩĩ na woni ũkĩrĩ njacĩ. O mũndũ nĩ auge kĩrĩa ekwenda kuga, mũndũ ũkwenda gũtuĩka deputy 27 nĩ auge, ũrĩa ũkwenda kũhagũrwo nĩ auge, ũrĩa ũtekwenda kingpin akauga. Ciothe twacituranĩra rĩ, tũgacithathaũra tũkauga nĩ atĩa kũrĩ. Ĩni. Kabisa, thank you. No wega mũno makĩria na reke tũgĩciarie na nĩgetha tũgerie tondũ kũrĩ andũ maroria nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. No mbere ya tũthiĩte kũrĩa gwitũ Mount Kenya tondũ Eric hau nĩ ndaigua theca na ihenya. Ona kũrĩa kwa ODM maũndũ ndaigua macacĩte gũcaca. Nĩ kũrĩ na mbara ĩrathiĩ na mbere ya Oparanya, mũndũ ũgwĩtwo Joho, mũndũ ũgwĩtwo Junet. Nĩkĩĩ? Mbara ĩho na mbara ĩyo nĩ kũringana na Ĩrathiĩ na kũringana na kĩndũ gĩtagwo kura kura ĩrĩa twekire ya 2022 na maumĩrĩra ma kura ĩyo na kĩndũ gĩtagwo preparation nginya gũkinye hĩndĩ ya kũhũra kura na gũgĩthomwo. Na mbara ĩyo yanjirie tene nĩ hĩndĩ mũramenya yanjirie tene na niĩ gũtirĩ mũndũ ngũtetera hau mũndũ nĩ akue mũrigo wake no niĩ no njuge Junet ndarĩ mũndũ mwega ũguo noguo ingiuga. Ĩ niĩ ndingĩmũtetera na hatirĩ handũ mwena wake ingĩrũgama. Junet nĩ atũikirie rungu rwa mbathi. Ĩni. Nĩrona ta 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 ekire ũrĩa mũndũ gwĩtwo Mudavadi ekire kwĩbangaga arĩ o kũrĩa kwa One Kenya. Rĩu agĩbangagĩre mwena ũrĩkũ? Tondũ ebangire tene. Junet ndanebanga rĩu ona tũgĩthiĩ kura ya 2022 gwĩciria nĩ ebangĩte na maumĩrĩra ũrĩa maũndũ mothe nginya planning ya Junet ekire kũringana na ũrĩa abangĩte na arĩa mabangĩte nake. Koguo niĩ rĩu ndingĩtetera Junet, niĩ ndĩ mwena wa kũmũringa, I'm sorry. Ĩĩ. Na angĩhota gũkiuma nĩ aume na gũtirĩ ũ Cumarĩ anga kĩ aca. Junet nĩ atũikirie rungu rwa mbathi. That is the reality na nĩ yario. Ĩĩ. Na niĩ no menya ndikĩhithaga. Ĩĩ, na ndiũĩ kũhenania no ndikĩrĩ Gachagua wa kuga atĩ maũndũ nĩ ma I'm not a truthful man. No no ũrĩa ingiuga Junet nĩ atuĩkire ũru. Maingĩ ndingĩaria haha no nĩ atuĩkire ũru koguo angĩehera hau gaturwa kau arĩ nĩ ehere andũ angĩ moe angĩenderea na siasa enderee na siasa no ndingĩenda akorwo e mũnene wakwa ĩ ODM. Koguo ti andũ a Oparanya maramũhũra. Ndarahũrwo nĩ Oparanya. Angĩkorwo arahũrwo nĩ Oparanya niĩ nĩndĩramũhũra? Niĩ ndĩraria taũ? No anene no makĩarie muge ĩ nĩ arahũrwo nginya nĩ Raila, nĩ arahũrwo anga nĩ ũ, nĩ arahũrwo nginya nĩ nĩ Orengo for example. Niĩ ndĩrakĩmũhũrĩra kĩ? Ĩ niĩ ndĩraria reality, Junet nĩ atũmecire, nĩ atũikirie rungu rwa mbathi, nĩ atweherere. Kimani to Mount Kenya kwĩna maũndũ no igua ona kũrĩa gwakĩ- na nona actually ngĩrora nginya Daily Nation rĩ ngwĩciria nĩ mathabu ma kwĩbanga marehire thĩna tondũ ta rĩu ndĩrona Daily Nation makĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Mudavadi okire kũnyitana na William Ruto arĩ o gũkũ kwa kwao kwao kwa no matiamenyaga karata karĩa mũthuri ũyũ arathaka na ũguo rĩu nake Eric nĩ aria ũhoro wĩgiĩ Junet ũrĩa amathakire agĩcoka akĩmaikia rungu rwa mbathi. Ngwĩciria nĩ karata tu ga kwĩbanga. Wa mbere nĩ wega kuga hiti ĩngĩenda kũrĩa mwana yambaga kuga aranunga ta mbũri. Ko Junet nĩ aranunga rĩu. Auga nĩ aranunga ta mbũri ũkamenya ũcio nĩ egwĩka atĩa. Nĩ kũrĩo. Nĩ kũrĩo arorete kũrĩo. Nĩ hiti njene. Rĩu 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 what is happening in ODM eh? Junet nĩ kuonwo aronwo eventually no amenya baba mĩaka yake na maũndũ make gũtirĩ kũramenyeka wega kana 2027 nĩ ekũrũgama kana 2027 nĩ ekũinũka rĩngĩ akiuge nĩ akũrire na ũrĩa kũreka nĩ andũ marageria kwĩyarĩra na rĩu wa mbere kwĩrwo nĩ aranunga ta ng'ondu nĩ Junet na no mekwĩrwo aingĩ tondũ rĩu ũmenye rĩu cikĩyarĩra we wonwo we twagũ target turiugaga na no ũyũ mũndũ anga na makoragwo thiritũ nao ũkũigua cinjia kwĩrwo ũguo rĩu nĩ itĩ irethwo nĩ kũrorwo kũrarorwo gaturwa karĩa Junet aikarĩire gũkarorwo gũkoneka gaka rĩ gaka no tũiye na tondũ Junet nĩ akira mũno kuma twahotwo nginya harĩa tũrĩ rĩ twĩna maũndũ tũngĩmũ accuse-ĩra tuge mũndũ ũyũ nĩ orĩte tene ũguo ũraigua Ragaro akiuga gwitũ atũire no ũtukũ gwĩ kũrĩa athiaga na ndikwenda kuga nĩ njũĩ tondũ niĩ ndiũĩ ndirĩ wa ODM but in actual sense what happens our 2027 nĩ kuhĩrĩirie andũ rĩu nĩ manjia kwĩyarĩra kũgeria kwanjia gwetha iturwa tondũ the more closer you are harĩa igũrũ rĩrĩa thirikari ciathondekwo inyuĩ nĩ inyuĩ no ame itĩ ciumaga igũrũ cikũrũkĩte thĩ waikara na gũkũ thĩ cikamba kũgaĩrwo arĩa me kũrĩa na tondũ Junet ena gatĩ kanene nĩ deputy party leader kana no kwanyu? Nĩ director wa election. Nĩ director wa elections. In fact angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũthũkũmaga ithurano cioka nĩ director wa elections. Tondũ acio rĩu nĩo makĩendagia certificate hingo ya nomination. Nĩ kanini Nĩ wene jeshi ĩrĩa ĩtagwo ĩrĩa jeshi ya kwanyu mamĩtaga atĩ ĩrĩa ĩkĩraga thuti njirũ. Men in black. Meka atĩa? Nĩ wene Men in Black nĩo matũmaga ongorwo matikwendaga oe tigiti ũkahũrwo mbara ĩtahana. Rĩu nĩo magĩbangaga maũndũ macio. Koguo nĩ mũndũ very key na gũcagũrwo na gũbanga gwa thirikari yũkĩte. Na ona gwitũ noguo gũkĩhana, nĩ ũrakĩona. Nĩ kũrĩ marakĩona ona to nginya tweterere 2032. Ĩ atĩ deputy president ti guaranteed waneo no nginya ũthiĩ mĩaka 10. Nĩwona gũkĩrĩ ona narrative ya na tugaga atĩrĩrĩ, ũnene ndũrĩ waheanwo ta mwaki wa thigara. Gĩkuũ nĩ kiugaga mbũri ti marigũ. Ũngĩũka na marigũ mwahũ no tũkũrie mũthuri ndũgĩtũhe rĩmwe rĩmwe rĩmwe. No no ndũngĩmaindi gũtũrengera. No ũngĩũka na rũri rwa mbũri rũri rwa mbũri ndũngĩanjia gũtũrengererio o o mũndũ yake. Rĩu naguo mwaki wa thigara athuri nĩ maugaga ndwĩkaga atĩa? I mean ũtongoria ndũneagwo ta mwaki wa thigara. Nĩ kũrũĩrĩrwo ũrũagĩrĩrwo. Na ti ũru Ndĩndĩ Nyoro kuga to nginya Gachagua atuĩke deputy president mĩaka No ugĩte mĩaka kana nĩ 10. kwĩrwo arerwo. No wega nĩwamea nĩwamea gũtũmana na kuga nĩ ũndũ ũmwe. Tondũ ingĩtũra njaragia ciaku na ndũkanjĩra na Kĩmani ndeto ici waragia niĩ ti ndeto ciakwa nĩ ciaku rĩ, nĩwamenya nĩwe ndocĩte. Right? Tondũ ingĩgĩtũra njugaga ĩhĩ Maina nĩwe tũrenda atuĩke director gũkũ gwa Kameme TV rĩ, Ragaroka akauga rĩ, na we ndũgatwĩra tigai kwaria ndeto ici, ici ti ciakwa nĩ cianyu rĩ, nĩwamenya no tũkĩ assume nĩ gũgĩtũtũma ũtũtũmire. Tondũ korwo tiwe wĩna ũndũ ũcio nĩ angĩugĩte. Gachagua erwo nĩ kingpin tondũ ndwarĩ thĩinĩ wake nĩwamenya nĩ erĩga gũtwĩra we tiwe kingpin na ndekwenda. Na akiuga ndegũcienda na ndoĩ kingpin icio mũcara wacio nĩ ũrĩkũ na Ndoĩ bata wayo. Ndoĩ. Na akiuga we kingpin wa Mount Kenya nĩ Ruto. Ruto. Na kingpin nĩ arakĩaririe. Nĩ arokire. Arakĩra atongoria aya anini mathiĩ kahora. Matige mamenye ihenya rĩa mũthee nĩ kwengea. Na mena rigiji nĩ makorire marekwo mengee. Angĩrwo meke atĩa? Matulize boli. Maũndũ maya mothe nĩ mega na nĩ very important tondũ o ũrĩa twauga rĩ, ũtongoria ndũheanagwo, nĩ ũthiĩ wĩyoere na wĩyoagĩrwo na hinya. Koguo mũndũ ũrenda ũtongoria na nĩ araigua no athiĩ oere nĩ eke atĩa? Nĩ athiĩ aroe. Right? Kĩndũ kĩrĩa tũngĩmera meke nĩ atĩ matikahũthĩre mahinda maingĩ mũno ĩ mangĩhũthĩrire gwethera region ya Mount Kenya wagĩrĩru thirikari-inĩ kũrũa na kũgucania no gũtuĩka no gũtuĩka. Matikae kũhana twana twĩrĩ tũrĩa twakorirwo tũgĩtunyana mũgate na njũhĩga ĩrĩa yatũkorire rĩu ĩgatũria rĩu rekei ndĩmũteithie. Rĩu yoyaga ũyũ ĩkarũmarũma tondũ uma mũnene no ĩgatigĩrĩra nĩ wanyihanyiha kũrĩ ũyũ. Rĩu ningĩ tũkauga "Eh, ũyũ nĩ mũnene, ũyũ nĩ mũnene." Ndagĩka ya mũico yarĩire mũgate ĩkĩni ũgĩtũragia nĩ ũrĩkũ rĩu nĩ ciganana? Ĩ ũyũ nĩ mũnene ũyũ nĩ Rĩu rĩ tũtikahane twana tũu twĩrĩ tũrĩa twarĩrĩirwo mũgate ũgĩthira o tũgĩkaga atĩa? O tũkĩrũa. Koguo nĩ wega ona tũkĩaragia iria tũkwaria cia ũteti twambe tũmenye region iria ingĩ no irebanga. ODM waigua gũkĩrwo nĩ andũ manjia gwĩbanga. Ona gũkũ kũngĩ mbara no ikwanjia tondũ gwĩbanga nĩkĩ? No nginya gũkorwo kwĩho. Mudavadi nĩwona webangĩte tene. O 2021 arũme magĩthiĩ cia BBI na andũ Mudavadi arauma mĩcemanio gũkũ mũthenya agathiĩ kũrĩa hwaĩ. Na siasa nĩguo itũire. Onao aya nĩ mekwendwo marie ũrĩa maria hwaĩ-inĩ magacemania na makorania cia Mount Kenya nacio tũgũkinyia kũ cia bara ici ciakagwo nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta. No nginya moranie mbei ya kahũa tondũ nĩ yakĩgũire gũgũikara atĩa mbei ya macani. Matikariganĩrwo macio nĩmo maũndũ marĩa mena bata na andũ. Ĩ njohi cia ibango ongorwo nĩ thogora wa indo, ongorwo nĩ thogora wa macani, kahũa, makandamia, maũndũ macio mothe nĩmo andũ marenda gwĩka atĩa? Kũigua. Ongorwo nĩ gĩthomo Mount Kenya, maũndũ ta macio nĩmo andũ marenda kũmenya maikaire atĩa. Mbara ici ingĩ cia ũteti nĩ njega, no itigatuĩke nĩcio igũtuĩka defining moment ya Mount Kenya. Yes. Eric tũkĩingĩrĩra ũteti wa Mount Kenya nĩ tondũ we nĩkuo nawe ũgĩkoragwo na nĩkuo na ũteti waku ũkoragwo ũnyitĩire thing'a. Ũrona tarĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ njĩkaikanio iria ciambĩrĩirie kwĩyumĩria thaa ici nginya president aroka rĩu aramera yes tũhorerei. Niĩ kĩũria ndĩroria president araingĩrĩra stories ya Mount Kenya na Hena cia ODM cia kũrĩa kwa Mera. Aregete kwĩra andũ a mwena wa Nyanza, ĩ inyuĩ tigai kũrũa cia Junet. Nĩkĩ nĩ interest yake ya Mount Kenya ĩha? Reke ngwĩre, na nĩ ngwenda kwaria andũ a Mount Kenya. Maũndũ manyu ma Agĩkũyũ nĩ manyu. Mwambe mwĩbange ta Agĩkũyũ nĩgetha mwarie na rũruka rũngĩ. Na angĩkorwo nĩ mũrebanga mũkĩrũa mbara cianyu, nĩ inyuĩ mũkũhoreria mbara cianyu. No ti mũndũ ũngĩ gũka gũkũmwĩra ĩ tigai kũrũa ĩ, ĩ tũtikagayũkane. How now? How now? Nũ ũkĩte kwĩra andũ a ODM matige kũrũa mbara ciao? Nĩ marũe mbara ciao nĩgetha mebange. Ona kugagwo andũ arĩa mararũa rĩ, nĩo macokaga gũtuĩka arata a hinya mũno. Na aragĩũka kũmwĩra mũkire ĩ, nĩ mwagĩkira, mbara nĩ yathira. Ĩrĩa ĩgatuthũka rĩ, ĩgatuthũka ĩ nene na mũkagayana mũno ona gũkĩra ũrĩa rĩu mũrĩ. Gĩtũmi kuga ũguo, nĩ Mount Kenya ĩreyara na nĩ na- nĩ nĩ law of nature nĩ gwetha maretha mũtongoria wao. Of course Uhuru he harĩa a supreme leader. After supreme leader rĩ, nĩ ũkoragwo na other leaders. Deputy to the supreme leader nĩwe ũrethwo, ũrĩa ũngĩkorwo rĩu wĩ harĩa akĩarĩrĩria maũndũ e bunge kana e whichever position. Supreme leader rĩ, to nginya akorwo e bunge. Nĩ wanyita? Na rĩu rĩ, hau ha supreme leader rĩ, nĩho Ruto atarenda gwethwo supreme leader, nĩgetha atũre athakĩte andũ aya ta draft. King Ruka gũcokia na thutha kũrĩa ndama na nĩ megũthakwo mũno andũ aya. Na niĩ nĩ njũragia kĩũria kĩmwe, nĩkĩ gĩathire na mbere Mount Kenya? Nĩ hakiri ciorire ĩ, kana nĩ kwaga magaga kuona ĩ, kana nĩkĩ gĩthiaga na mbere gũkũ? Tondũ ithuĩ tũkĩonaga mwena witũ twĩ kũrĩa kwa Mera, tũtingĩrũa mbara icio citũ tũtekũmenya nĩkĩ tũreka, tondũ at the end of the day nĩ tũkoragwo na supreme leader Raila, then nĩ tũkoragwo na political leader witũ nona. Na rĩu political leader rĩ, nĩ ta Wandai, nĩwe mũnene wake witũ mbunge. Na ũngĩigua Wandai nĩ areherio nona rĩu rĩu rĩ, Wandai nĩwe ũthiaga nginya negotiation nyingĩ. Ndagaga nĩwe political leader thaa ici. Supreme leader nĩ Raila. Supreme leader gũkũ ĩ nĩ Uhuru. Angĩkorwo Ruto nĩ arenda kwĩra andũ a Mount Kenya makire, agĩrĩirwo gũthiĩ kwĩ Uhuru amere, "Uhuru, ndũkĩre andũ aku mebange ũũ no kana makire." Uhuru no agĩrĩirwo gũkorwo akĩaria, na nĩkĩo ũraiguire Raila akiuga ira ta supreme leader, "Rĩu mbara ici nĩ ndanina," na nĩ ũkũigua igĩthira, tondũ supreme leader nĩ eka atĩa? Nĩaria. Nĩ aria. Rĩu enda kũnjĩra supreme leader wa Mount Kenya nĩ Ruto? Akĩrĩ Rigiji atwĩrire. Oh, koguo Mount Kenya nĩ metĩkĩre makorwo na Cibũ Mũnandĩ, na ti ũkabira, it is the reality. Koguo Mount Kenya nĩ mateire ũgĩkũyũ, rĩu mabuata maragia ya mũne chamige. Mount nĩkĩo ngwĩra Mount Kenya nĩ mateire mbaũ. Who is their supreme leader? Who is the person who can direct a community, "This is the way we go"? Ũngĩenda kũmenya wĩra wa supreme leader, nĩ ta Raila rĩreria Jaluo atĩrĩrĩ, "Nĩ ngwenda rita rĩrĩ mwambie kũrua." Na nonire ũrĩa raini yaragwo. Supreme leader nginya nĩ akoragwo na spiritual power na social authority, no a direct nginya social life ya community. Na supreme leader wa Mount Kenya nĩ Uhuru. Uhuru rĩrĩa eraga Mount Kenya tũbuate ũũ, as a supreme leader Mount Kenya nĩguo mangĩekire, no tondũ nĩ maregire ĩ, na matikĩrĩ nginya na deputy supreme leader, tondũ rĩu rĩ, nũ marũgamĩrĩire mbunge? Just give me who is the leader of Mount Kenya in parliament. Nĩ aingĩ. Gũtirĩ, nĩ aingĩ, koguo nĩkĩo me confused. Nginya Kagombe no mũnene wao, Icũng'wa, everybody nĩ mũnene wao. Nĩkĩo matarĩ na direction. Hĩndĩ ya tene nĩ kwarĩ na mũnene wa supreme leader, na hena mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire Mount Kenya kũrĩa kĩrĩa narĩ Kĩmemia. Kĩmemia ehera, there is a person who was leading in parliament. Who is it now? No one. Na hau niho matereire mbaũ na rĩrĩa magokĩra na brother nĩ wa moro na he understand what I'm saying. Na nĩkĩo nao mateire mbaũ. I don't understand how Nakuru can have a woman who is the governor, a MPs all are women, MCAs all are women. I'm not hitting women, but I'm niĩ ndaoragia atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ kĩa mwanyuĩte na inyuĩ? Ngĩ nĩkĩo ngwĩraga mwe nĩ manyuĩte kĩndũ. Inyuĩ na inyuĩ nĩkĩ mwanyuĩte tondũ nĩ mwarigoire? Ĩyo nĩyo ĩyo nĩyo peculiar county na matingĩnjĩra ĩyo nĩyo development. Ĩyo ti development, ũcio nĩ ũhinga. Nĩ kũhe andũ chance Nĩ ya mamix gũtongoria. ĩhĩ nĩ mamix nĩ mamix tondũ gũtirĩ wa gũkũ na wa gũkũ nĩguo tugaga no gũkorwo atĩ raini yothe nĩ atumia nginya nginya cibũ rĩ ĩ nĩkĩ we na Eh, Kĩmani. we kũu nĩ ũgambaga wĩ gwaku nĩ waragia tondũ Reke thitũre, reke thitũre. Ragara watanaria rĩ ambe agĩe fact akamenya ũrĩa ĩ Naikuru kũhana atĩa aria ma ũrĩa maũndũ maikaire na no wega gũkĩmwĩra Naikuru gatagatĩ ga iturwa gatagatĩ ka MP 11 rĩ, we ũĩ atumia igana? Nĩ ndoria nĩkĩ gĩathire na mbere tondũ nĩ No, ũramenya you see, kĩrĩa gĩathire na democracy mbere. rĩ, democracy nĩ andũ mokĩre rũcinĩ mathiĩ magacagũre atongoria arĩa megũkenio nĩo na gũkũra gwa bũrũri nĩ harĩa gũgakinya gũtuĩke atĩ nĩ tũratiga gũthutũkania atongoria na ũyũ ahana atĩa na ũyũ ahana atĩa. Tũngĩigua andũ a Naikuru atongoria arĩa ega meyumĩria nĩ atumia na twamahe kura, that should be okay with everybody. Tũtiagĩrĩirwo gũikara ta kwanyu angĩkorwo mwĩnjirĩtie atumia matingĩtongoria. Ĩ, mekuo no ti ũrĩa mwekire inyuĩ. We ndwaria rekerani njarie hore. Ithuĩ mũreke twathore atumia acio tuonie nĩ wega gwĩka atĩa agũtũtongoria. Twaibatara kũmacenjia tũtikamwĩta tondũ tũkĩmekĩra hau tũtiĩkĩte atĩa, gũtirĩ mũndũ twetĩte atũteithie gwathwo nĩ aka. Angĩkorwo nĩguo ũkuona we ũreke ithuĩ twathwo ũrĩa tũkwenda. Ona Mount Kenya rĩ, reke twathwo ũrĩa tũkwenda. Kwanyu inyuĩ mwarĩkia kũrũa inyuĩ mũtigara kĩ gwakinya hwainĩ ithuĩ no ithuĩ tũgaikara thĩ gĩikaro na tworanie wega nĩ ũrĩkũ. You see, kĩrĩa nyendeire Mount Kenya nĩ atĩ I think andũ matirĩ ma understand ũrĩa Mount Kenya ĩkoragwo ĩhana. Gĩkuũ kiugaga nyũmba nini ĩciraga na ũtukũ. Thaa ici no wone ta Mount Kenya yatũkanĩte mũno ta ĩtarĩ na direction, ĩtarĩ na kũrĩa ĩrathiĩ, no rĩrĩa kũrĩkinya nĩ gũcirwo Mount Kenya ndĩikagia kura maita maya. Na ngwĩciria kĩrĩa gĩturaga ragaro mũno rĩ nĩ ũndũ nĩ mecirĩtie Mount Kenya nĩ mamĩoete na nĩkĩo ũiguaga akiuga mũnene nĩ Uhuru nĩ Uhuru Uhuru waritaire na akĩinũka tondũ nĩ mecirĩtie Mount Kenya na mecirĩtie rĩu iria na kĩrĩma ciraria kĩmwe. Gĩthurano gĩakinya rĩ makĩria Rais William Ruto arĩ na 87% nĩ ũndũ Gĩkũyũ has one voting peculiarity. Gĩkũyũ gĩatua kũvote gĩtigayanagia kura ciakĩo tondũ nĩ kĩũĩ wĩingĩ wakĩo nĩo hinya nĩguo hinya wakĩo na nĩkĩo kuona any given time kũrũgame mũgĩkũyũ kana kwage kũrũgama mũgĩkũyũ, Gĩkũyũ kĩroragia kura ciakĩo ciothe kũ Mwena ũmwe. Ona kĩngĩhana ta gĩkũhe mũndũ ũngĩ kũmũheaga minority no nĩ kũrĩ ũrĩa gĩkoragwo gĩtuĩte ũyũ nĩwe twahota gũ trust no nĩwe tũgwĩka atĩa tũkũrutithania wĩra nake. Reke tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ na nĩ ngwendaga tũke hau na nĩgetha tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ kana especially tũkĩmũrĩka gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ ho kana nĩ tũrebangire ũrĩa kwagĩrĩire. Ta rĩu ũngĩrora rũgano rwa Mudavadi ũrĩa ebangire nĩ ahotire gũsecure gĩtĩ gĩa gatatũ kĩrĩa kĩna hinya mũno na makĩhota kuoya nginya gĩa kana tondũ nginya mbunge ya bũrũri nĩyo manengerirwo. Koguo ũkĩrora mwĩbangĩre ithuĩ tũthiaga gũikia tũikie kana twĩbangaga na No wega kwamba- ndagĩka ĩmwe tu na nĩgetha tũcokererie Yes. njoke ngũnengererie mwaro nĩgetha nake mwĩrori akorwo agĩtũikĩria ndũmĩrĩri yake thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X net Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ciĩgiĩ ũtongoria wa kĩrĩma na maũndũ megiĩ ũteti no tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũgai-inĩ wa kĩrĩa twamũkagĩra na ndeto ĩrĩa yothe ĩrambĩcwo nĩ ũrĩa twĩbangaga kĩũteti. Reke nyambe ngũririkanie atĩ we ũngĩenda gũkorwo ũkĩambatĩria mathomo maku kũrĩa Thika Institute of Business Studies arĩa marakũngũĩra mĩaka 20 ya ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ mena kanya ga gũgũteithĩrĩria. Tips College nĩ mehotanire thĩinĩ wa sector ya technical education. Kũrĩa mathomithagia makĩria ma kothi 90 iria nĩ hamwe na kothi ya hospitality, business, IT, fashion and interior design, social work and community health, ũhoro wĩgiĩ hair dressing and beauty therapy, engineering, mass communication, ũhoro wĩgiĩ driving gatagatĩ ka kothi ingĩ nyingĩ. Lecturers at Tibbs College nĩ qualified na indo cia gũthomithia nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũhe gĩthomo kĩrĩa kĩa kĩrabatarania gĩa kĩrathi kĩa igũrũ. Wĩyandĩkithia nĩ ũrathiĩ na mbere, ũkawĩyandĩkithia thĩinĩ wa intake ya January 2024 nĩgetha ũkorwo ũkĩongerera mathomo maku. Koguo intake no ĩragĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ, na ũrabatara gũkorwo ũgĩka no kuoya thimũ yaku ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0715 067272, 0715 067272 kana 0793 684897. Nĩ Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Arania nao na nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩrĩria mwana waku kwambambatĩria ũmenyo wa gũtũra, wa kwĩrutĩra mawĩra mũtũrĩre ũyũ kana werũ nĩ wamenya ũkwenda mbĩa hiũ. Reke nyambe ngũririkania atĩ ndĩna mbeca ciringi 300,000, 100,000 na kana 10,000, na nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria. Kũhĩtũkĩra kũreka M-Pesa paybill number 137171, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K 99 nĩguo wĩhotanĩre 300,000, 100 kana bonus ya 10,000. Tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ, mũhotani witũ wa kerĩ nĩ kũhĩtũkĩra paybill 13 71 71. Tũgĩcokeria thĩinĩ wa ndereti, Kimani, ndĩrarora ũhoro wĩgiĩ kwarĩra hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩra na hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria nĩgetha tũcoke kũrania nĩkĩĩ twĩ nakĩo. Na nĩuga Eric nĩ aroria atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ thaa ici tũngĩnengerana ta mũtongoria witũ politically, tuge ũyũ nĩwe tũngĩrũgamia, tuge nĩwe ũraiguĩka thĩinĩ wa kĩrĩma, tondũ tarĩu tũgĩthiĩ na gũkũ kwa Mũdavadi nĩ Wetangula marĩ erĩ, ũngĩmanengerana marĩ erĩ nĩ maretĩkĩrĩka wega biũ makĩria. Gwitũ hĩndĩ ĩrĩa tũrebanga kĩũteti tuthiaga ũguo blindly tondũ twĩna ũingĩ, kana nĩ tũhotaga gũcora? Firstly, nĩ kũrĩ misconception ĩkoretwo ĩho na ĩkĩgeria kwenezwo nĩ andũ atĩ Mount Kenya ndĩbangĩte. Mount Kenya nĩ ĩbangĩte. For one, mwĩbangĩre ũrĩa mũnene nĩ kwamba kuoya kura cianyu mũgacikia gĩkabũ kĩmwe. That Mount Kenya nĩ yacagũrire William Ruto ta ũrĩa mekwenda, gũtirĩ mahĩtia mahĩtirie, tondũ kwarĩ atongoria erĩ methaga gĩtĩ. Mount Kenya majority magĩcagũra 87% ya andũ arĩa mokĩrie gũikia kura, makiuga ithuĩ tũrenda gwathwo no nĩ William Ruto as opposed to Raila Odinga. Na gũtua andũ a Mount Kenya atĩ anga nĩ tũgege nĩ ũndũ wa kũvotera William Ruto rĩ, it's a propaganda. Nĩ propaganda ĩkoragwo ĩthondeketwo ya gũtua ta ithuĩ tũtarĩ andũ ogĩ, ta twahĩngĩcirwo. Gũtirĩ kũhĩngĩcwo andũ a Mount Kenya mahĩngĩcirwo na hanini. Kura ciethagwo nĩ andũ erĩ, na no nginya mangĩacagũrie mũndũ ũrĩkũ. Mũngĩenda kura cianyu imũteithie, cikagio gĩkabũ-inĩ kĩrĩkũ nĩguo mũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo bargaining power. Nĩ mũkũhota gũthiĩ mũkaririkania president, mũkamwĩra, "Ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ twakũheire kura mirioni cigana, 3 mirioni tũgĩkũrehera." Mũkĩ demand mwĩkĩrwo maũndũ mwĩna voice, right? Wa mbere nĩ wega kuga cabinet, harĩ cabinet ya William Ruto andũ 10 nĩ kuma Mount Kenya. Nĩkĩ kĩngĩ kĩnene tũngĩoririe kũrĩ kũheo iturwa 10 harĩ cabinet ya andũ 22? Ũngĩthiĩ ũtare, right? No wĩcirie atĩ andũ a Western nĩ maheirwo iturwa nyingĩ nĩ ũndũ nĩ maheirwo foreign affairs na speaker wa bunge, right? Ingĩra mwena ũngĩ ũrore Gĩkũyũ kĩaheirwo kĩ. We have the deputy president, which is a member of the presidency. Gũtirĩ gĩturwa kĩngĩ kĩnene tiga gĩa president ũngĩheo. Woka warora ũngorwo nĩ attorney general, thiĩ ũrore secretary, cabinet secretary iria nene ci mwena ũrĩkũ, right? Ona thiĩ ũrore nginya economic advisory na andũ ene a maheirwo. Ingĩra mbunge ũkore gĩtĩ gĩa chair wa finance, gĩtĩ gĩa chair wa budget, majority wa mbunge, right? Warora maũndũ maya mothe rĩ, me mwena ũrĩkũ? Me mwena wa Mount Kenya. Thĩna ũrĩa mũnene Mount Kenya mekire, in my opinion, nĩ atĩ nĩ metĩkĩrire gwĩtĩkĩra gũthiĩ na William Ruto me kĩama matarĩ na kĩama kĩao, ũndũ mangĩhota gwĩcokanĩrĩria atongoria ta 80 arĩa maumĩte region ya Mount Kenya na mauge kĩama gitũ nĩ kĩrĩkũ. Na nĩkĩo ũraigua atongoria makiuga atĩrĩrĩ, rita rĩngĩ onokorwo nĩ tũga support William Ruto rĩ, tũtigetĩkĩra kũmũ support ithuĩ tũtarĩ na kĩ na kĩama gitũ. Wega wa kĩama kĩanyu nĩ atĩ kĩama nĩ kĩrĩ mũnene, na kĩama kĩngĩgĩa mũnene ũcio nĩwe ũhotaga kũhuip andũ arĩa angĩ othe, tondũ party leader rĩ, nĩ wamenya nĩwe party. Ciama cia Kenya ikoragwo tribal. Kĩama kĩa ODM stronghold yakĩo nĩ Nyanza, na nĩkĩo supreme leader ũcio ũretwo supreme leader nĩ Ragaro, nĩ mũndũ wa kuma Nyanza. Korwo nĩ tũrĩ na kĩama kĩa Mount Kenya ta ũrĩa twarĩ na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩatongoragio nĩ President Kenyatta, Ikĩrĩ kuo. Kĩagĩire ambunge igana. You see, the mistake we made nĩ atĩ koko andũ nĩ moire kĩama, mauge kĩama gĩkĩ kĩa Mwangi wa Kĩũnjũri nĩkĩo ithuĩ twacagũra ta kĩama tũrĩ andũ a Mount Kenya, nĩ tũkũ relate na President William Ruto, nĩ tũkũmũhe Through this support kĩama. itũ yothe, Through this no kĩama. Kĩama gitũ kĩrĩa tũkũrũgamia mbunge othe ya Mount Kenya nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ kwagĩrĩirwo between now na 2027 andũ a Mount Kenya East, andũ a Mount Kenya West maikare thĩ marĩ ta atongoria othe, moranie nĩ kĩama kĩrĩkũ tũngĩcagũra tũthiĩ tũrĩ ta Mount Kenya twĩna kĩama kĩmwe, nĩguo harĩa twathiĩ negotiations twĩna mbunge, ithuĩ tũrauga twĩ ta kĩama gĩkĩ coalition-inĩ ĩno nĩ tũhotete kũrehe ambunge 80 kana mbunge 100, for instance, right? Nĩ mũkũhota kũgĩa na stronger negotiation power. But maũndũ maya makuga ta Mudavadi anga arĩ mũgĩ mũno, ithuĩ ta twarĩ andũ akĩgu mũno, icio ciothe ciĩtagwo propaganda cia kũgeria kũbelittle Mount Kenya na gũtũma Mount Kenya yoneke ta rĩu rĩ nĩ njigua gũkĩrwo anga Mount Kenya anga na ithuĩ twĩna tũgege mbunge. Nĩ kũrĩ kagege kanene kũrĩ Saracia, angĩkorwo no tũgĩte atongoria kagege, which is a very bad term, eh? Saracia ti No, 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 which is a very bad term, right? Ah. Koguo angĩkorwo no tuge ũhoro wa tũgege na atongoria Meaning you see, ya tũgege kagege nĩ andũ nĩ kĩ? Mathire kũgega. Now it's good to appreciate atĩ gũtirĩ hĩndĩ kwanaga gũcagũrwo ambunge matakinyĩtie gĩthimi, but again, ũngĩrora Mount Kenya, ambunge arĩa twĩnao, we have the best. Rora mũndũ ta Kimani wa Ichung'wa, a very learned man. Rora mũndũ ta Ndindi Nyoro, a young man ũramakia bũrũri na maũndũ areka. Rora mũndũ ta mũmbunge wakwa Kimani Kuria, a young man, younger than I am. Kimani Kuria twathomaga nao haha mena Ndindi Nyoro KU. That guy nĩwe wĩhokeirwo bũrũri wothe maũndũ megiĩ finance. Brilliant young man. Rĩu mũndũ akĩgeria kũbelittle Mount Kenya rĩ, we've produced the best of MPs, but we are also the majority. Koguo tũrĩ aingĩ, ta andũ tũrĩ na mbunge ingĩ mũno rĩ, tũtikwaga ũmwe kana erĩ mataramenya ũrĩa mathire gwĩka, na acio nĩo mahũthagĩrwo gũpick nĩguo tũkerwo anga twacagũrire andũ mataramenya ũrĩa mareka, right? Mũngĩcagũra thirikari, mwĩna right ya kũ defend thirikari ĩyo to the hilt. Thirikari ya UDA, many of the people who elected that government kana mbunge arĩa mekuo maramĩrũĩrĩra nĩ akĩ? Nĩ akĩrĩma. Na ũrenda manjie mbara na thirikari ĩrĩa macagũrire nĩguo gwĩke atĩa? Kĩrĩma gĩatuĩka segregated rĩ, andũ aya ũraigua makiuga William Ruto nĩ mũũru mũno rĩ, ũmũthĩ Odinga na Ruto mangĩgĩa na working coalition ĩra single out Mount Kenya, ũngĩigua makĩmũgana ũrĩa arĩ wa bata na ũrĩa gũtarĩ mũndũ mwega kũrĩ we. Aca, No, hold on, Uhuru arĩ kĩndũ kĩũru mũno nginya rĩrĩa Uhuru macemanirie na Raila Odinga na makĩgĩa na coalition, andũ aya makĩanjia kũ defend Uhuru nginya kũrĩa andũ a Mount Kenya mekaga atĩa? Madefendaga Uhuru. So what happens, bwana Maina, politics is interest pure. Kĩrĩa kĩratũma wone makiuga Mount Kenya anga nĩ twakĩgire twekire ti indo igĩrĩ, interest. Mount Kenya, atongoria a Mount Kenya me harĩa ũguo riko nĩo marathonga gĩtharĩ, right? Nĩ wene thirikari, so to put it, thirikari ya William Ruto is owned from Mount Kenya, na mũndũ ũkwenda gũtwĩra Mount Kenya nĩ segregated nĩ atuonie evidence wise, atwĩre Mount Kenya no kura tũikirie nĩ atĩa tũtekĩirwo. Right? Aya, tatiga tũnengereria Eric Mwaro nĩ tondũ ndĩrona akĩhĩahĩa hau, ndiũĩ nĩ atĩa arenda kuga. Brother, mũthuri ũyũ nĩ ageria kũ defend kĩndũ gĩgwĩtwo maheni. MP ũcio wake wa finance, ũcio nĩ watũreheire bill ĩno ĩtagwo finance bill. Thĩna wothe wĩ Mount Kenya thaa ici, nginya wa ndora, thĩna wothe wa maguta na wa indo, nginya irio na kĩ na kĩ, umĩte na Mount Kenya Embassy, tondũ aratetera ũcio na nĩwe warehire bill ĩno na nĩwe wateteire bill ĩno nginya ũtukũ thaa 6 cia ũtukũ. Thaa ici rĩ, maguta, ndora ĩrahũra 160 k 3 to the, I mean, Kenya shilling to the dollar. Nĩ ũramenya South African rand twamĩringaga 6 shillings. As of yesterday, South African rand is at 9 shilling. We've lost 3 on the rand. Ĩ nĩwamenya we South, Tanzanian Kenya shillings has gained more than 10 on Kenyan shilling nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa Mount Kenya ĩyo. How much? No, nĩ wega You know what kwaria I'm talking ma- about. How much? Idi ndiaheana no, no, example no, imwe. no, no, no. Ona Ugandan shilling has Ĩratwendia gained. na mbia cigana against the dollar? Let me tell you. Uga ciringi Ũyũ ikũmi na- ararora uga ciringi 17. Ũyũ ararora atĩrĩrĩ atĩ dollar Rĩu ten against times. Tanzania they have gained even to the dollar. In They fact, have lost. No meka kaba twarie ma. Ah, Na rora, wenda no, na rora, wenda nĩ rora, tũkũrora. Rora, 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 nĩ tũkĩngendera ĩ, rora, rora. Ũkĩrĩ na thimũ ndũrore, na tũtirakĩhenania ndũrore. Rĩu rĩ, MP wake no atũreheire mathĩna maya. MP a Mount Kenya tondũ makĩrĩ toro rĩ, reke njikare ũũ, rĩrĩa gũgathuranagwo mbunge rĩ, rĩrĩa andũ a Mount Kenya magĩire thĩna, mathire kwĩra mũnene kũrĩa kũrĩa kĩrĩa kũrĩa Thingira wa Iregi, kwĩra mũnene atĩ ĩhĩ mũciĩ tũtiraiguo thaa ici, thaa ici andũ marakarĩte mũno nĩ ithuĩ, punguza punguza hii vitu nĩgetha tũcoke mũciĩ tũhote kwaranĩrĩria. Nĩkĩo metagwo tũgege, tondũ rĩrĩa maikarĩte ũũ rĩ, maũndũ makĩhĩtũkio, kamacokire kũ realize nĩ hĩndĩ maũndũ mena thĩna na andũ nĩ marateta. Ĩ nĩwamenya edu afya, education afya yateithagia ciana iria cina terminal illnesses in school, mũndũ wĩna cystic fibrosis, ciana cina glomerulum, reke ndigahũthĩre marĩtwa macio nĩ maritũ, ndikwenda gũte andũ, ciana cina thĩna wa ngoro, wa higo, nona iria ciĩ thukuru, Uhuru nĩ ahotaga gũcithondeka ciĩ thukuru, amwe nginya mandimitagwo maita merĩ maita matatũ, nyina na ithe atarutĩte nginya nduru. Thaa ici rĩ, nĩ meheririe andu afya kũu gũtuĩka tũgege. What is tũgege? Wa kerĩ, nyamũ ĩno ya mama Margaret wa Uhuru yetagwo Linda Mama ndĩreheririo, ĩreheririo nĩgetha atumia a Hasra kana dynasty ikaremwo gũciara. Kũu ti gũtuĩka tũgege? Gũkorwo kĩgege nĩ kuga atĩa? Indo cia bata ikĩeherio rĩ, we ũhana ũũ mbunge ũhana ũũ, no rĩrĩa andũ mateta rĩ, ũkambia kũnegena na kuga ũrĩa mũramatetera. Tetera andũ before, na nĩkĩo thaa ici rĩ, maguta no mekwambata, tũtikahenanie, maguta nĩ megũthiĩ thĩ. Ndora ĩ 160 kĩndũ na nĩ kwambata ĩrambata, gũtirĩ hĩndĩ maguta mekũthiĩ thĩ, maguta maya megũcoka o igũrũ. He mĩeri 3, brother, you will see what will happen. No rĩrĩa nyamũ ĩno yacokagio gũtwarwo G2G rĩ, Raila akĩaria, tondũ Raila arĩ mwena ũyũ ũngĩ, mahũraga Raila atĩ ndaramenya ũrĩa kũu ti gũtuĩka kagege. I'm giving the meaning of kagege in contrast with what he's thinking. Salasya ti kagege tondũ he didn't do all this mess. We anegenaga kwao, ti gũthũkia bũrũri. Gũtirĩ bũrũri Salasya athũkĩtie. Tũgege nĩo mathũkirie bũrũri. Thaa ici nĩ Gatũndũ thibitarĩ marahũra, gũtinda magĩthũkia thibitarĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ level 6 to thaa ĩnyitĩrĩirwo nĩ Kenyatta. Kũu ti gũtuĩka kagege? What is kagege, my friend? Koguo nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ, leaders a Mount Kenya nĩ macokirie andũ thutha na gũtigũcenjia. Ingĩmeta kagege, marĩ o kagege until they reconstruct their life and bring back Kenya where they messed it. Koguo gũkorwo kagege they are, na nĩkĩo me harĩa gũcontrol. Njugire marathakwo King Ruka, magacokio thutha, magathakwo draft, na hau nĩho marĩ. And the reality is nĩ mamecire Kenya, and the reality is indo ici ciothe nĩo mahĩtũkirie. Thaa ici nĩo matetaga ũrĩa maica atĩ nĩ tũgũthiĩ kwarĩria president, mũticokie, mũtithiĩ mbunge mũrute Finance Act, mũtũcokerie ya Uhuru basi, tondũ gũkuga nĩ mekwarĩria president on what ground, na Finance Act nĩyo ĩraruta wĩra ĩrĩa mahĩtũkirie. Na gũkorwo ti tũgege rĩ, Mau Mau Road ndĩgĩakwo agĩkorwo ti tũgege. Angĩkorwo ti tũgege rĩ, development iria ciarĩ ciothe cianjĩtio nĩ Uhuru Mount Kenya itikĩenderee angĩkorwo ti tũgege. Matigĩte gũtetera andũ ao, magetigĩra mũnene wa ũrĩa rĩu metĩte mũnene. Ĩhĩ, no menya he mũndũ mekĩrĩte harĩa nĩwe mũnene, rĩu mamwĩtigĩrĩte. Ũrĩa warĩ wao wa gũciarwo na kũrũruka rwao na kwaria rũrĩmĩ rwao mamũrumaga ũtukũ na mũthenya, no ũyũ mekĩrĩte harĩa mamwĩtigĩrĩte, mamũroraga ũũ mamakĩte. Tũgĩthiĩ break. Ici mbona maina o tũthiĩ break. Comment together. Na tũthiĩ ũhe- break. No no ho no we horera, tiga maũndũ maingĩ. Nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, you see, o thirikari yoka, bwana Maina rĩ, thirikari yũkaga na policy ciayo. Right, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Gĩbaki ekaga Uhuru oka atekire, na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Uhuru arekaga to nginya President William Ruto ame. Ameke. Tondũ Uhuru aratũtũirie na NHIF that was not working. Uhuru Ruto nake aroka arauga atĩrĩrĩ, nĩ no ũkorirwo wa bũrũri ũngĩ wenda kana we ũkĩrĩ kwanyu nĩ ĩkĩrutaga wĩra. Ruto oka arauga atĩrĩrĩ, tũthiĩ nyamũ ĩtagwo SHIF, right, na agakĩgeria kũmĩelaborate ũrĩa gũkĩruta wĩra na ũrĩa gũkĩgayania. Ta rĩu thaa ici mĩrimũ nĩ ĩgayanĩtio, nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩno ya ndĩra, mĩrimũ ĩno critical, na kwĩna fund ciayo. If this thing works as it should be, wĩna cancer, kandi yaku nĩ ĩgũkorwo na fund ya mĩrimũ ta cancer, na nĩ gũkorwo na fund ya primary, mĩrimũ ĩno twĩtaga primary, ĩ mĩrimũ ĩno rĩngĩ wathiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũtarĩ mĩnene na ndũĩ. O president ũkaga na policy ciake. Ciake. Na mwacagũrwo na thirikari ĩyo, tondũ policy ici nĩ inyuĩ mũthondekire mwĩ thirikari, kĩndũ kĩa mbere, you are the defenders of the government policy. Ona Uhuru na policy ciake rĩ, ambunge arĩa marĩ mwena wake nĩo marĩ defenders a policy ciao. Aragaro na arĩa angĩ arĩa marĩ opposition, wĩra wa opposition nĩ kũhũra thirikari, right? Na andũ arĩa mena thirikari makĩdefend policy cia thirikari, ndũngĩmeta tũgege, nĩ ũndũ nĩ marutire Finance Act ĩratwĩra tũcoke mũhuko more than we did before, atĩ rĩu andũ acio nĩ matuĩka tũgege nĩ ũndũ wa ũguo. Firstly, nĩ harĩ ũndũ ũmwe thirikari ĩrĩga kwĩra aragaro meke na makĩrwo nĩ wega, angĩkorwo nĩ mũrona Finance Act ĩno ĩrĩ njũru mũno ĩ, tũhei alternative. Mũgĩtwĩre atĩrĩrĩ, tondũ by the way rĩ, thĩna wa Ragaro, he is not an economist. Ndaramenya maũndũ ma uchumi ũrĩa ũthiaga. Ũngĩmwĩra CFS cia bũrũri thaa ici nĩ tũrahit 2 trillion, atĩ mathirĩ marĩa tũrarĩha twĩ ta bũrũri, salaries na pensions iria tũrarĩha independent offices and commissions, nĩ cia hit trillion cigana. Koguo harĩ budget already we are at 56%, tũtarĩ tũranjia maũndũ mangĩ, twĩna 56% ya mbeca iria ciothe twĩrĩgĩrĩire gũkomba na iria tũrogotire ciathiĩ kũrĩha kĩ mathirĩ, right? No wega kũhũra thirikari ũhoro wĩgiĩ maguta na andũ, but it is also good ku appreciate atĩ maguta so far nĩ maikũrũkĩte na ciringi 10 kuma kĩ kuma haha mararĩ twarĩ 217 twĩ 207, na gũtirĩ gĩtũmi gĩa gũtũma twĩcirie atĩ next month nĩ gũcoka maracoka igũrũ. We are hopeful atĩ tondũ maguta bei ya thĩ nĩ ikũrũkĩte, nĩ megwĩka atĩa, nĩ megũikũrũka. It is also good to note, tondũ no wega gĩtare marĩa morĩte na ndĩke mũririkanie marĩa mekuo, atĩ diaspora remittance for the first time nĩ tũrakinyirie 671 billion, mbeca iria ikoretwo igĩũka kuma na nja. Ũngĩkorwo nĩ ũrarorire rĩ, we've been ranked very fairly maũndũ megiĩ FDI ya mbeca iria investors kuma mabũrũri ma nja mararehe bũrũri. Na njĩra nguhĩ tuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ bũrũri ũtarĩ mawega maguo na maũru maguo, right? Na gũtirĩ bũrũri ũtekoraga harĩa Kenya ĩkorete. Kenya harĩa ĩkorete tiho Tanzania ĩrĩ, and it is good to appreciate Tanzania ndĩrĩ na mathirĩ marĩa Kenya ĩnamo. Tanzania ndĩrĩ na thirĩ, ndĩrĩ na thĩna wa dollar reserves ta ũrĩa Kenya ĩnaguo, and that explains why ciringi ya Kenya nĩ ĩgũthĩtwo nĩ dollar kũrĩ ũrĩa ciringi ya Tanzania ĩgũthĩtwo nĩ dollar, for two things. Firstly, mathirĩ maitũ nĩ maingaingĩ na maingĩ tũrĩhaga na dollar. Number two, Kenya nĩ economy nene, level cia biacara ciayo rĩ, it's also big. Ĩngĩ cingĩtuĩka disturbed a little bit, disturbance ya bũrũri mũnene na disturbance ya bũrũri mũnini itiganaine. Economy ya Kenya igana economy ya Tanzania na ya Uganda ũnyitanĩte ũturanĩre nĩguo cigana economy ya kĩ ya Kenya. We are such a big economy, na rĩu ndakara gwĩciria atĩ tondũ na nĩ atũhenia, by the way, cierĩ ciringi ya Kenya na ciringi ya Tanzania gũtirĩ ĩtaruzĩte. Ya Kenya ĩruzĩte na around 21%, ya Tanzania ĩruzĩte na 3%. I don't need to confirm, I know. Ya Uganda nĩ ĩruzĩte. Gũtirĩ ona ĩmwe ĩtaruzĩte against the dollar, including the sterling pound, including the Japanese yen. Ciothe gũtirĩ ciringi ya thĩ ng'ima ĩtarĩ ya ruzi. Nĩkĩ? Na dola. Na dollar. Na kuona ahote ku understand, it's because of so many things, maũndũ nginya twĩtaga petrodollar systems and all that. Trade ya thĩ ng'ima, the trading currency ĩrĩa the dominant nĩ dollar. Andũ aya no mahote gũthiĩ kwao maprinti dollar tondũ nĩ it's like a world Currency ithuĩ tũtingĩhota gũthiĩ tũ print ciringi ta andũ itũ ĩngĩgũthwo ta ĩrĩa ĩrĩga kũgũthwo ya Zimbabwe, andũ mathiaga kũgũra mũgate na wheelbarrow. Koguo nĩ wega kũ understand maũndũ ma bũrũri ũrĩa ũthiaga na ũkahota kũ explain nĩkĩ gĩtũmĩte wone maũndũ magĩkĩka ũrĩa marekĩka. But it is also good kuga kũ defend the government and its policy does not make you a fool. Aha, okay. Na tũgĩcokereria tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ mwathanĩre maratũhutia atĩa kana nĩ tũrateithĩka in any way so far. Ndĩrorire rũgano rwa mũthenya wa ira Kĩrĩnyaga kũra andũ mararĩ hakuhĩ kũrangana magĩetha bursary. Kũrĩa Babi ndĩraiguire ĩretirwo nĩ zero, gũtirĩ kũrĩha ũrona kĩo kĩingĩra thukuru. Ndathiĩ kũndũ kũngĩ ndona birioni 10 nĩ irarekereirio nĩgetha ikarĩhe ũrĩa mathirĩ maya ma cukari ĩ harĩ iria 117 billion ciria kũrekererio. Nĩ tũrakenerera keki ya bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire kuma mwena wa Kenya tũgĩkĩria na nĩgetha tũgĩcokererie njũke na 300,000 kũhĩtũkĩra 137171 na ũthiĩ wandĩke kiugo kende mwakei wĩkĩre 99 na nĩgetha wĩhotanĩre 300,000, 100,000 kana bonus ya 10,000. Nĩ paybill ya 137171, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K wĩkĩre 99 nĩgetha wĩhotanĩre 300,000, 100,000 kana bonus ya 10,000. Tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩnengereria mũhotani witũ aikĩre karia kerĩ kĩmanjĩka kĩa mbeca ciake. Ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Flavors of Africa. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. Nĩ ũkoretwo ũgĩcarĩria mwana waku college? Ndũgathĩnĩke rĩngĩ, mwandĩkithie Span Institute of Technology, college ya kĩrĩu ĩrĩa ĩ mwena wa Murang'a County o hau Keno Town. Gũkũ Span Institute of Technology mwana athomithagio akaheo technological skills akoima arĩ njorua ya kothi ĩrĩa arathomera. Ũkawĩyandĩkithie rĩu, January intakes irathiĩ na mbere. Ũthomere kothi ta business, plumbing, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty, driving na ingĩ nyingĩ. Arutani nĩ qualified kũhetũkĩra KTTC. Igeranio nĩ cia KNEC. Macerere Keno Town hakuhĩ na Golden Palm Hotel kana ũhũre thimũ 0708 734 848. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Let me see you. Go lo lo lo. Let me see you. Go lo lo lo. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Dimension. You got me in another dimension. Jumatatu #AfroMonday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Naguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Rege Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? #TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Cemani na Wanjikũ James aka Galdon Pineapple mena Moch aka Kamasta nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kinini kibukuduku. Kamna kinini ki. Kĩrĩria thĩinĩ wa ndereti ya ikereka rĩrĩ thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ na tũramũrĩka na tũraiganania ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũtongoria na ũrĩa marathiĩ na mbere na gũtũhutia ithuĩ ta andũ a kĩrĩma. Na tondũ ndagĩcokereria no wega ngũririkanie thĩna mbeca nĩ ĩrĩa ũkorwo ũgĩkũnengereria kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 wandĩke ndemwa K wĩkĩre 99 nĩgetha la- thaa ici tũretha mũhotani wa gũkorwo nĩwe ũkwĩhotanĩra 300,000 101,000 kana bonathi ya 10,000 nĩ kũhĩtũkĩra 137171 akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K 99 na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000 kana 100,000. Okay, tũgĩetha mũhotani wa kĩmanjĩka kĩa mbeca ici, nĩ wega gũkũririkania atĩ we ũramatha ũtungata kana ũramatha gĩthomo kĩrĩa tugaga kĩigananagia mũndũ o wothe. No nyende ũkorwo ũkĩaranĩria na Span Institute of Technology arĩa marakwĩra ũgarũrĩre mwana mũtũrĩre wake na njĩra ya kũmwandĩkithia thĩinĩ wa college kũmũhe kothi egwĩkũria nayo na ti ĩngĩ nĩ ĩno ya Span Institute of Technology. College ĩno nĩ ya kĩrĩu na ĩrĩ kũrĩa mwena wa Murang'a County harĩa Keno kũng'ethanĩra na Golden Palm Hotel. Ĩ mwana ndathomithagio tu o kũhĩtũka, aca, aheagwo technical skills iria koima ĩrĩ njorua. Mena kothi itiganĩte ta business, engineering, accounting, fashion and design, artisan kana kothi cia moko. Mena nyingĩ ta ya gũcinĩrĩra, ũhoro wĩgiĩ thitima na ũhoro wĩgiĩ ya mechanical, ũturi wa ngari na ũhoro wĩgiĩ ũtumi wa nguo. Arutani othe nĩ qualified ngero-inĩ cia KNEC na intake nĩ ĩrathiĩ na mbere, na kwĩna vacancies kana mĩanya kana mĩeke mĩnini ĩtigarĩte. Mena hostel cia anake na airĩtu na marakwĩra ndũkaige mwana mũciĩ atĩ tondũ nĩ agĩire na D. Aca, nyitanĩra nake, ũtirithanie nake thĩinĩ wa college ĩno ya Span Institute na nĩgetha mwana akorwo agĩgĩteithĩka. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0708 734 848, 0708 734 848, kana kũhĩtũkĩra rũrenda rwa www.spaninstitute.ac.ke. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Aranĩria nao, thiĩ harĩa Keno, na nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩaranĩria nao, nĩ maragũtirithia wega mwena wĩgiĩ kĩmũhuko. Kĩnyambe nengera mbeca kũhĩtũkĩra 13 71 71, wandĩke ndemwa K 99 nĩgetha wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa 300,100. Mũhotani egwĩtwo atĩa? Tũmwĩte oya aretwo Susan Wambui, namba yake yambĩtie na 0740 ĩkarigia na 695. Wambui, Wambui, wĩ mwega? Wega biũ. Wĩkũ? Ndĩ mwena wa Utawala. Utawala. Nĩ atĩa wĩkaga? O kũhacwo ũguo. Ũhacũragĩra mwena-inĩ wa kĩ? O ũguo, kũhũrĩra andũ nguo ũguo. Okay. Ĩĩ. Biacara ĩhana atĩa? Ti njũru, no ti njega ũguo kaũndũ. No ndũrakĩyagia? Ndireyagia o kanyamũ. Aya, niĩ ndagwĩtĩra mbeca 300,000 kuma gũkũ gwa Kameme. Haiya. Kai, kai. Thank you ma. Woi mwathani, thank you. Karibu sana. Thank you ma. Nĩ wega mũno makĩria Wambui, na Utawala ũtũgeithanĩrie mũno. Ngũmageithia mũno ma. Asante. Hey, thank you na mũrathimwo Kameme. Oh, amen, thank you. Thank you. Aya, tũgĩtigana na Wambui kuma Utawala Nairobi, tũke thĩinĩ wa studio tũinĩkĩrĩrie ndereti ĩno na na nĩ ya kũnengereria kĩmanjĩka kĩa ngiri mbeca ciatigara na matĩna merĩ o ikereka oro ikereka. Eric, ndĩrenda tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria, na ũguo tũroranie kana tũkorwo tũkĩrorania tũgĩikĩria nĩ kana nĩ tũra enjoy the benefit kana cama wa gũkorwo tondũ kĩmani nĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ, nĩ tũra enjoy. Ta rĩu mũthenya wa ira andũ a Kĩrĩnyaga nĩ gũteta mararĩ gũkinyangana magĩetha basarĩ. Ya Ruiru ndwaririkana? Ya Ruiru nĩ ĩrega kũhĩtũka. Na mũndũ agakua. Aha. Na rĩu ndĩrona bilioni ta 10 ũguo nĩ cirarekererio ciambe ithiĩ karute wĩra wa kweheria mathiirĩ na ithuĩ ciarĩ bandi yarĩ anga 7 bilioni na nginya no nĩ ciakĩambirie anga andũ mambirie kũnengerwo, no gũtuĩka hau hatirĩ harathegarega no tũgũkorwo tũgĩetha matũthererie nĩ thirĩ kana nĩ mbeca cia gũgĩtũkombithia, cia gũtũhe nĩgetha andũ magĩteithĩke, arĩmi a kahũa. We Eric, nĩ tũthiĩte wega? Ũrona atĩ andũ a kĩrĩma me thirikari-inĩ nĩ mara enjoy benefits cia gũkorwo marĩ thirikari-inĩ? Ĩ, nĩ marenjoy, marenjoy mathĩna, no andũ arĩa marenjoy ma benefit nĩ arĩa makĩheagwo betũrũ cia burĩ, marĩhagĩrwo nginya mũruti wa wĩra wa nyũmba wa kũruga, nginya mũhũri nguo, acio nĩo maraenjoy na magĩtagwo mahacũra. Koguo rĩu acio nĩ mahacũra, maraikara maica mega, no Arĩa angĩ mara enjoy mathĩna. Na mathĩna maya rĩ, tondũ rĩu ti siasa rĩ, nĩ tũrore reality nĩ ground ĩhana atĩa. Niĩ ndaciarirwo Rũirũ mĩaka ĩhĩtũkangĩte, na Rũirũ rũu nginya rĩu hena difference nene. Rũirũ ndĩarĩ na andũ aingĩ arĩa nyonaga ũmũthĩ. Bara ya Rũirũ gatagatĩ umĩte prison, thikũ ici ĩtũrĩte na jam. Rũirũ rũrĩa rũtarĩ jam. Ĩ nĩ ũrĩ wageria kũingĩra Thĩka hwainĩ nginya ũkona thigari everywhere makĩhingũra mabara. Ĩ nĩ ũrĩ wathiĩ handũ hegwĩtwo Juja hwainĩ hatiagaga thigari tondũ hangĩaga ona Nairobi ndĩrĩ yanyitana ũguo ĩrĩa ĩngĩnyitana andũ marare tondũ nĩ he hĩndĩ kwarĩ na gathĩna super highway ĩkĩhingana kwĩna ka accident waigua andũ marakwĩra nyingĩrire hwainĩ thaa ĩmwe thaa 7 ũtukũ thaa 8 nĩ ũndũ wa bara ĩmwe kũhingana. Ĩyo ĩrakwĩra the traffic ĩrĩa ĩ kũu aya na movement ya andũ. Niĩ mũthee athamĩire Mount Kenya 1970s. Nĩ aigana mathamĩire kũu a kuma community ingĩ. Baruya, Kalenjin, whichever community. Koguo Mount Kenya ĩno twĩnayo haha nĩ Kenya ng'ima. Koguo rĩ, Mount Kenya ĩ Kenya ng'ima rĩ, nĩ kĩĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩ Mount Kenya? One, sewerage, sewerage system, system ya sewage kwanja ĩhana atĩa ya Kiambu? Ĩ ya Ruiru ĩhana atĩa? Nyũmba ici tũraka tũraciĩta affordable housing rĩ, ta ĩrĩa ĩrakwo harĩa Ruiru ya thirikari na nĩ gũgĩakwo ĩngĩ ya county rĩ, twathondeka sewage indo maũndũ maya maikũrũke na maĩ rĩ, marathiĩ kũ? Sewage ya Ruiru by the way ĩha? Gũtikoragwo, let me be honest, njikarĩte haha ngĩaria authoritatively, ĩkoragwo ĩ handũ kĩharo na tiga sewage. Gĩko gĩkĩ gĩothe gĩgũikũrũka gĩthiĩte kũ? Gĩtikahũra? Tũtathiĩte nginya indo ici woria brother, ndĩroria very important things, maĩ. Nĩ twĩhũnĩtie na maĩ? Insecurity tondũ maũndũ maya mothe o ũrĩa andũ maroka marĩ aingĩ rĩ, nĩguo maũndũ maingĩ marendekana. Na kwaga rĩ, andũ nĩ megũitana ũtukũ ng'a, ũkagũthwo lock ya ngingo. Security ĩhana atĩa? Nona maũndũ maya marekĩka ma ciana kũragwo, airĩtu aitũ kũragwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma economic insecurity ya mũhuko lead to some of these things. Rĩu rĩ, gũgĩũka one man one vote one shilling. Na haha nĩho rĩtwa Kagege rĩaumĩire. Magĩkuĩrwo hakiri makĩrwo ĩhĩ, Uhuru arenda kuongerera mĩaka yake ĩngĩ, Uhuru ndaroima, arenda kũikia Raila, aikia Raila, Uhuru acoke ta prime minister, atuĩka prime minister, Uhuru atongoria mĩaka ĩngĩ 10. Ngĩrigwo Uhuru keka atĩa ũru? Ĩ mĩnyonyo ĩgĩũka gũkũ Mount Kenya, makĩriganĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo one man one vote one shilling, yathiĩ ya kũ benefit ao. Rĩrĩa nyamũ ĩyo yagũire, reke ngwĩre celebration yarĩ Mount Kenya. Ha, nĩ yagũa, reke athiĩ na kũrĩa arathiĩ, tũtikwenda gũtongorio nĩ mũndũ ũyũ rĩngĩ, nĩ mathiĩ nginya na Raila ũcio wake. That's what they said. Nĩ magĩthire. One man one vote one shilling nĩ yakĩgũire, yathiĩ ya kuongerera Ruiru na Kiambu constituency 6, 6 administrative units na mbia. Employment nĩ angĩambatire na igũrũ tondũ 6 administrative units, those are 6 employment areas. Thigari nĩ cingĩoirwo from different constituencies icio 6 magĩtinia magũrũ. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, they are enjoying thĩna ũrĩa methondekeire. Hau ĩ nĩ metinirie mbia. Haya gũkiuma hau rĩ, rĩu nĩ ndĩronire Kiambu nĩ marahetwo 2000 cia gũtwara thukuru. 2000, ceki ya ngiri, nĩ ũrona ceki ya 2000? Ndĩrona ceki ya 2000 Kiambu, ona at least Kiambu ĩ, gũkĩra kũu andũ maragĩkinyana. Ceki ya 2000. Now the question is, 2000 na school fee yambatire na ngiri icio igĩrĩ. By the way, nĩ wonire school fee ikĩambata, ciambatire na 2000. Koguo waneo 2000 iria ciambatire cia school fee, ici ingĩ wĩrĩhĩre. Mathukuru marĩ ma mana Uhuru ekuo ma day school, warĩhaga irio. Ĩ thaa ici kwĩna bithi ya day school. Koguo we are celebrating thĩna ũrĩa twĩigĩrĩire. Kũu babi rĩ, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo andũ kũnyiha rĩ, maneo mbia ciao rĩ, ona nĩ nyingĩ. Andũ a university tũkũmũrĩhĩra cio, aya angĩ cio, nginya tũmũhe kĩ scholarship cia gũthiĩ kũrĩa mũrenda kĩrĩa mũrenda gũthoma. That is the difference. So what will happen now? Mount Kenya community ingĩ nĩ ikwambata education wise and many other thing tũthiĩ thĩ na gũthiĩ thĩ nĩ kuga ũũ and it's very painful that Mount Kenya nĩyo yarĩ number one na E Kenya ng'ima half ya E ĩrĩa yarĩ Kenya 40 yarĩ 48,000 E's 24,300 cioimĩte Mount Kenya. Nĩ kũ wathomire ũguo? Ĩyo mũndũ kathomaga nyamũ ĩno kũ? No. Cioimĩte Tũhe evidence. ndinauga Gĩkũyũ, Tũhe please listen, evidence. cioimĩte ma Mount Kenya. So the other is ciagayanĩtwo nĩ other, the other kĩ Kenya ĩyo ĩngĩ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, if we don't develop and assist our own people they will regress. Oho. Na nĩkĩo nyambirie kwaria ũhoro wa sewage. Ndakũria atĩrĩ, ngoroba ici irakwo rĩ, kĩoro gĩkĩ kĩrathiĩ kũ? Ndinoria nginya ciwa, reke rĩu njoke hau ningĩ. Ĩ nwamenya Ruiru ndĩkoragwo na dump site. Ndĩrĩ dump site. Gĩko kĩa Ruiru gĩtwaragwo kũ? Marori makoragwo me harĩa mathiĩte Thĩka. Fuel cost, maũndũ maingĩ, ngari na andũ. Ũngĩona maũndũ gũgĩtuĩka atĩ cost ya living nginya ya mwena ũmwe nĩ ĩraneneha rĩ, nĩ ũndũ nginya mbia iria tũrahũthĩra just for waste nĩ nyingĩ gũkĩra nginya iria tũngĩhota gũ development. Rĩu rĩ, ĩyo na nĩ akũnjũria ĩyo ndathomire kũ? He maũndũ ma gũthoma kana kuona? Bwana Maina, reke nyambe njĩre mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ. Ndagĩka igĩrĩ nĩgetha tũinĩkĩrĩrie. Nĩ wega kwamba kwĩra mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ, ona Nairobi ĩigana ũguo othe ĩrĩ dump site ĩmwe, na Nairobi ĩna andũ makĩria ma mirioni ithatũ. Ruiru Orera ndĩrĩ, nĩ waria. Ruiru ndĩrĩ, nĩ kuga Orera ndĩrĩ. nĩ waria. Kuma Ruiru gũthiĩ na haha dump site ya Dandora rĩ, karĩ kilomita cigana? No nginya tũthiĩ tũgathondeke ya Ruiru atĩ nĩguo tũigane na maũndũ mangĩ. No, wa kerĩ we rĩ, ũtũire haha na ngathĩti. Twanoka gũkũ nawe. Nĩkuo twathomire atĩ i ngiri 24 cirarĩ cia Mount Kenya na ici ingĩ irarĩ cia kĩ. Ndĩra mũthuri ũyũ nĩ kwaria mũhuhu. Wa gatatũ, bursary ti thĩna wa rũrĩrĩ, Bwana Maina. Bursary nĩ thĩna wa bũrũri. Na mũthenya ũrĩa tũgatiga kwĩhenia atĩ one man, one shilling, one vote nĩ ĩkaruta wĩra Kenya, nĩguo tũkanjia gũ face thĩna witũ. Wa mbere, gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa MP a region iria ingĩ magateithia Mount Kenya gũikara wega kũrĩ ũrĩa ĩrĩ. That's a lie. Kĩrĩa gĩtũmaga Mount Kenya ĩgĩe thĩna rĩ, it is a historical problem yambĩrĩirio nĩ Nyayo ya gũtigĩrĩra constituencies citũ they are the biggest. Right? Wathiĩ Ruiru ũgakora Ruiru rĩ, ĩna constituency cia imwe ciaraga ta ithathatũ. Na hĩndĩ ĩyo yarĩ nĩ ũndũ Moi nĩ arĩ na mbara na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Part of the reason nĩ kũmaima the voice ĩrĩa mangĩagĩire mbunge. Now, na haha nĩ njugĩte ũmwe na ti maita merĩ Bwana Maina, gũtirĩ kĩndũ kĩgirĩtie county kũ allocate mbeca cia bursary ũrĩa mangĩenda. Na nĩ wega tũtige ũhinga wa gũtindaga tũkiuga North Eastern. North Eastern ũiguaga governor nĩ ararutĩte mirioni magana maya mana aracitua bursary kitty. Nĩkĩ kĩgiragia gavana wa Matangi arute ciake mirioni 400 besides iria mbunge othe marutire auge nĩ ngũmuongerera mirioni 400 tũcitue cia bursary. Angĩka ũguo na Kiambu nĩ ũkũigua nĩ kũrĩ andũ maraheo ceki cia 15,000. It's possible. Koguo twambe tweherie ũhinga ũcio tũcoke tuge wa kerĩ, as long as nĩ tũgũpeg bursary na CDF ithuĩ twĩna constituencies nene tũgũtũra na thĩna. Solution is simple. Na kĩrĩa ingĩra mbunge itũ meke nĩ ũndũ mũhũthũ. Bursary nĩ ĩtuo a constitutional fund. Angĩkorwo tũtingĩhota gũtua gĩthomo Kenya free, absolutely free, atĩ gũtirĩ mwana ũrabatara bursary agathome. That should be the agenda. Atĩ gĩthomo gĩa Kenya ambunge maikare thĩ na matue gĩthomo gĩa Kenya is absolutely free. Nĩguo gũtirĩ mwana ũgũbatara bursary. Maremwo ũguo, bursary nĩ ĩtuo a constitutional fund. Toguo kwĩ women fund, toguo gwĩ CDF, ona bursary nĩ ĩtuo kĩ? Nĩguo o mwana wothe wa Kenya akaheo bursary equitably. Atĩ ongorwo MP wa gwitũ Moro Kimani Kuria athiĩ atara list arehe list national ya andũ 2,000 arĩa mekwenda bursary. MP wa Kwaragaro mũciĩ na gũkũ Nyanza athiĩ arehe andũ 2,000 Maturanĩrwo othe, kiti ĩno ĩkamagayania kũringana na needs ciao. Rĩrĩa tũgeka ũguo rĩ, nĩ tũgatiga mathĩna maya makĩ no gũtirĩ hĩndĩ ona twatũra haha tũrumaga mbunge a gwitũ magateithĩka na basarĩ, while mũmbunge wa Ruiru ena constituency ĩkuĩte constituency ithano. But the moment tũgatua basarĩ, ongorwo tũtigũtua cukuru citũ absolutely free, tũmĩtua constitutional fund, nĩ tũkarĩ na mathĩna marĩkũ? Mathĩna maya mothe. Koguo, maũndũ arabu ningĩ nĩ wega kũririkanagia andũ ta aya atĩrĩrĩ, BBI ndĩagũithirio nĩ mũndũ. BBI yagũithirio nĩ igoti nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩra ikinyo makĩra ma watho. Gĩkũyũ nĩ gĩtigage gũkuithio mũrigo mũritũ. Gĩtiaheirwo chance ya gũthiĩ referendum kũregana kana gwĩtĩkĩra kĩ na BBI. No mũndũ gũtwĩtaga tũgege atĩ nĩ twaregire BBI rĩ, ithuĩ tũikarĩte kũ njanji magĩtua cira wa kuga BBI ti njega? Aya, sawa, thank you. Nĩwega ketũkinyia hau nĩ tondũ wa mahinda. Arĩtietagĩrĩra mũthamaki na ndĩrwo non sisi no nginya akorwo akĩorera mwaro tuma na Eric Regaro. Thank you mũno makĩria, Eric. Na Kimani, Mwangi wa Kimani, thank you mũno makĩria, Kimani wa Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Molo. Na reke no tũgũthiĩ na mbere discussion, no tũrĩthiĩ na mbere gũkĩarania, tũgwetha kahinda kangĩ next week na nĩgetha tũkorwo tũkĩhithia ndeto ici. Ndĩrenda noni akorwo akĩorera mwaro, ngwĩraga kĩmenyo mwe ndatũraga, na nĩgetha akorwo agĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ. Na ndakwĩra rĩu nĩwe wĩna mbeca cia makereka merĩ kũhĩtũkĩra 137171, wandĩke ndemwa K, wĩkĩre 99, noni akũne 300,100 kana bonus ya 10,000 10 10. Nĩ paybill ya 137171, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K, wĩkĩre ciringi 99, ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotana itha 300,000, 100,000 kana bonus ya 10,000. Twambe tũmũrĩke mbĩtĩka cia African Cup of Nation na nĩgetha thutha ũcio